Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Wĩikaro. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩtwarithia kĩgarigari kĩa mũtũrĩre na mbere. Mũthenya ũmũthĩ nyitĩrĩre Njũgũna wa Ng'ang'a, nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa tũngĩgemia nyũmba citũ na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩgĩa na ũikaro mũthaka. Na itĩna rĩake tũtũngane na Njũgũna wa Ng'ang'a nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩaria watho ũrĩa ũramataga indo citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũra thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka. Tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ toguo ndakwĩra, gũgũtwara gwa Tamasha Paints tũrore maũndũ ngũrani ngũrani marĩa megũtũteithĩrĩria kũgemia nyũmba citũ na ũikaro witũ. Mwĩrori wakwa, o ta ũrĩa ndakũmenyithia atĩ mwendi ũthaka ndacayaga, twacera mũciĩ nĩgetha gũtige nĩ twakuonire ũngĩthiĩ na mbere ũkĩgemia nyũmba yaku na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ no nĩmo gũkorwo ngĩenjenjera ciũria tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩgemia o ta ũrĩa tũkwĩrire nĩ atĩ tũka mũciĩ ũyũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩgemia mĩciĩ itũ. Mũgeni witũ e haha nĩgetha tũtarĩrie, nawe ũkorwo wĩna karamu na karatathi na ũthiĩ na mbere kũgũtwarithia kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182, ona ningĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag ng'ũndũ na wĩikaro, ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na nĩtũkena mũno tũkĩona woni waku na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũria ciũria. Mũgeni wakwa, wĩ mwega? Kwega biũ. Ngwenda ũgeithie mũrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ nĩ wega amenye wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Nĩ thengiũ, nĩ ndĩrakeithia mwĩroreri wa Kameme TV, marĩtwa makwa njĩtagwo George Mwĩrĩgi wa kuma Tamasha Paint. Nĩ wega mũno. Kwĩ mwĩroreri watũngana nawe rita rĩa mbere, ũngĩmwĩra Tamasha Paint mũkoragwo mũgĩka atĩa? Tamasha Paint nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka rangi wa gwaka nyũmba na kũrutana andũ kũthondeka rangi. Ĩĩ no tũkoragwo Tamasha Paint no mararutana andũ kũthondeka rangi. Ĩĩ. Na tũgakena mũno tuoka mũciĩ nĩ tondũ andũ aitũ nĩ marenda gũkorwo makĩgemia mĩciĩ yao, na kĩo gĩatũma tũke nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya. No nĩgetha twambĩrĩrie wega rĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba ngũrani ngũrani ya marangi ĩrĩa mũkoragwo mũgĩthondeka? Ĩni, ngũrani ya rangi nĩ nyingĩ mũno mũno, na rangi ĩna mĩthemba mĩingĩ mũno mũno, tondũ twĩna rangi wa maguta, twĩna rangi wa maĩ, kwĩna rangi wa mabati, kwĩna rangi wa nja, koguo rangi nĩ wĩna ngũrani nyingĩ mũno mũno mũno. Ĩĩ. Nĩkĩ twĩcirie ũhoro wĩgiĩ niĩ nĩ ndarĩkia gwaka nyũmba yakwa na ndĩna kanyũmba gakwa kana kaburoti kana kĩ, na ndĩrenda gwĩciria gũkorwo ngĩhaka rangi, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ kwamba gũkorwo ũkĩingĩra meciria-inĩ makwa ngĩetha gwa gwetha rangi? Reka ngwĩre kĩndũ kĩrĩa ũbatarĩte gũkorwo ũgĩka kĩa mbere, nĩ kwamba kũmenya nĩ kara ĩrĩkũ we wĩ mwenyewe wendete. Warĩkia kũmenya ũũ, rĩu nĩ ũgoka rĩngĩ ũcoke wĩcirie ũmenye nĩ rangi ũrĩkũ mbatirĩte gũkorwo ngĩaka nyũmba. Wakorwo nĩ mũrango ũrenda gwaka rangi, nĩ ũramenya nĩ rangi ũrĩkũ wa mũrango, nĩ rangi wa maguta. Wakorwo nĩ ũrenda gũthondeka thĩinĩ, nĩ ũbatirĩte gũkorwo ũkĩmenya rangi wa thĩinĩ nĩ wa maĩ. Wakorwo nĩ nja, tondũ nĩ wakĩte nyũmba yaku na mbeca nyingĩ na nĩ ũrenda ĩthakare mũno, no nginya ũkorwo ũkĩetha rangi ũrĩa ũbatarĩte gũkorwo ũgĩaka nja, rangi ũrĩa ũgũkorwo ũgĩotana na riũa, kana ũrĩa ũgũkorwo ũgĩotana na maũndũ mothe marĩa makoragwo nja. Nĩ wega mũno tondũ wa gũtũtarĩria ũguo, no nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩciria hihi, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona andũ makĩenda gũkorwo magĩaka manyũmba na ũgakorwo ũgĩtũngana nao, hihi nĩ ta marangi marĩkũ wonaga makĩenda kũhaka marangi ma nyũmba ma thĩinĩ, na ningĩ no wega ũtũtarĩrie marĩa wonaga makĩenda kũhaka ma nja mũno? Ta reke njuge rangi wa nja he rangi wĩtagwo weatherguard, rangi wa thĩinĩ he rangi wĩtagwo silk vinyl, rangi wa mĩrango nĩ rangi wa mĩrango na ndirisha wĩtagwo nĩ rangi wa maguta gloss. Rĩu nĩ wona twĩna rangi mĩthemba mĩingĩ na rangi nĩ tofauti, o rangi he harĩa ũbatarĩte gũkorwo ũgĩakwo. Rĩu nĩ andũ aingĩ mokaga haha gwitũ Tamasha magakorwo magĩtũria haha tondũ nĩ ndarĩkia gwaka nyũmba yakwa, mbatirĩte gũkorwo ngĩmĩthondeka atĩa, tondũ nĩ ũĩ kaingĩ mũno mũno rangi nĩ ũkoragwo ũgĩteithia mũno thĩinĩ wa nyũmba. No wake rangi wakorwo nĩ nyũmba yaku ya gũkomborithia, ũkona andũ matiragucĩrĩrio nĩ rangi ũrĩa wakĩte. Rĩu twĩ Tamasha ithuĩ nĩ tũkaga tũkera mũndũ no ũcenjie rangi ũyũ wone andũ nĩ makũ magĩpendezwo nĩ ũndũ ũcio. Rĩu nĩ ũbatarĩte gũkorwo ũkĩmenya rangi wakorwo nĩ mũrango kana nĩ ndirisha nĩ rangi wa maguta, na no na quality nĩ ikoragwo ciĩ tofauti, he quality ya thĩ, he quality ya igũrũ, rĩu gũkoragwo gũgĩthiĩ na class kĩa rangi ũrĩa ũrenda. Rĩu tuge nĩ thĩinĩ ũrenda gwaka thĩinĩ, thĩinĩ no nginya ũkorwo ũgĩaka rangi wa mbere wĩtagwo undercoat wa white, ũkamba gwaka rangi ũcio, ũgacoka rĩu rangi ũrĩa ũrenda gwaka wa finishing. Rĩu ũgoka nayo ĩtagwo nĩ silk vinyl. Rĩu nĩ ũgoka ũcerie kara ĩrĩa ũrenda, wakorwo ũrenda gwaka kara ya pink, wakorwo nĩ blue, rĩu ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũgũkorwo ũkĩthondeka nyũmba. Ĩĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa marangi makoragwo magĩtukanio nĩgetha makorwo makĩhakwo. Tondũ nĩ tuonaga rĩngĩ andũ marakorwo magĩtukania marangi ona matangĩhota gũkorwo magĩtwarana. Ta reke ngwĩre rĩu andũ nĩ kũrigwo kũmenya, no kinya ũkorwo ũkĩthiĩ kĩrĩa ataaramu arĩa makoretwo makĩmenya ũhoro wa rangi, wakorwo we nĩ waka nyũmba yaku na nĩ ũrenda ĩthakare, ĩkare ĩrĩa wendete we, na tondũ tuge wĩna ciana, no kinya ũmenye wĩna ciana, nyũmba ya ciana rĩ, wakorwo nĩ tũirĩtu, rangi ĩrĩa ũbatĩrĩte gũkorwo ũgĩaka kĩnyũmba ya mũirĩtu nĩ kara ĩrĩkũ, ĩrĩa ũbatĩrĩte gũkorwo ũgĩaka sitting room nĩ kara ĩrĩkũ, kenda ona mũndũ aingĩra nyũmba ĩyo rĩ, akona nĩ thaka, nĩ ĩrathakara, nĩ ĩrakenia maitho make, tondũ rangi nĩyo nyũmba. Ĩĩ. Ĩmwe ya kuga nĩ atĩ nĩ kũrĩ marangi marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩakwo bedroom, nĩ kũrĩ Na sitting ma room. sitting room Ĩĩ, na kitchen na wa bafu. Na wa bafu. Ĩĩ. Ngwĩciria wĩrori wakwa ndĩrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩigua nĩma mũtaaramu nĩ arathiĩ na mbere gũtũtarĩria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhaka rangi. Rĩu nĩ twakorwo tũgĩthura na nĩ twathiĩ ikinya rĩa gũthura. Andũ arĩa marahaka rangi rĩ, mabatiĩ gũkorwo mahana atĩa? Tondũ wa mbere nĩ atĩ andũ acio nĩo makoragwo makĩruta wĩra ũcio. Nĩ wathura rangi, nĩ wamenya ũkũhaka bedroom ĩno, mũndũ wa rangi ũbatiĩ kũrora mũndũ ahana atĩa? Reka ngwĩre waki wa rangi nĩ kĩndũ kĩritũ mũno mũno, tondũ mũndũ rangi no wake nyũmba, no ũgakorwo ũmĩakĩte na design njega mũno mũno mũno, lakini finishing ya rangi ĩgoka gũthũkangia nyũmba ĩyo yothe. Mũndũ arora rangi ĩrĩa wakĩte, atirona kĩndũ kĩrĩa wakĩte kĩega, arona rangi ũyũ wakĩte. Ũkona ona nĩ andũ aingĩ mũno mũno wonaga marathama nyũmba yakĩtwo wega mũno tondũ wa rangi. Kana ũkona gũkũ Nairobi andũ aingĩ mũno marathiĩ marakombora nyũmba. Ũgakora nyũmba mũndũ nĩ arakomba, nĩ gũkombora arakombora, lakini ũkona arathiĩ agoka kũ design nyũmba rĩngĩ. Akathiĩ akagũra rangi kara ĩrĩa arenda, aka design nyũmba yake mwenyewe. Tondũ arenda ĩkorwo ũrĩa arenda. Na nyũmba reke ngwĩre rangi nĩ kĩndũ kĩega mũno thĩinĩ wa nyũmba. Harĩ kara ũngĩkorwo ũgĩaka nyũmba, ona waingĩra nyũmba ĩyo wĩna stress ikamba kũrĩra. Na harĩ kara ũrĩngĩaka nyũmba, ĩgakorwo ũraingĩra nyũmba ĩgakuongerera stress. Kũringana na rĩngĩ makara marĩa ũrathura. No nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria, we tondũ nĩ njũĩ mũtaaramu wĩgiĩ marangi rĩ, nyũmba ĩbatiĩ kwakwo rangi atĩa? Ona ndĩũria mũtaratara wakuo rĩ, kwĩna rĩngĩ kwamba kũhurwo kana kwamba kwakwo, hihi mũtaratara ũrĩa mũndũ abatiĩ kũhũthĩra nĩgetha gwaka rangi nĩ ũrĩkũ? Ĩĩ nĩ warĩkia gwaka nyũmba rĩ, no nginya ure nyũmba wega, wakorwo nĩ dirisha, wakorwo nĩ mĩrango, no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo, wakorwo nĩ ũrenda gwĩka skimming, ũgeka skimming, wakorwo nĩ madirisha no nginya ũre sandpaper wega, kenda woka kũingĩria rangi rĩ, ũgakorwo ũkĩthiĩ wega, na ũgakorwo gũtirĩ kĩndũ kĩranyitanyita brush ĩrathiĩ wega, na no nginya ũkorwo ũkĩrora, no nginya wambe warĩkia kũuraura no nginya wake rangi wĩtagwo undercoat. Warĩkia gwaka undercoat ũgacoka rĩu na rangi wa finishing, rĩu undercoat no wake white kana ũgaka cream kana ĩrĩa ũrenda gwaka undercoat. Lakini woka harĩa finishing rĩu hau nĩho maũndũ makoragwo marĩ. Tondũ ũhoro wa rangi wa finishing nĩ tũkoragwo na karacati. Ũgoka tũgakũnengera kana tũgagũteithia kũrora rangi ĩrĩa ĩragũkenia. Wakorwo ũrenda pink, wakorwo ũrenda brown, nĩ tũkũroragĩra ibatĩrĩte gũkorwo ikĩambatana na rangi ũrĩkũ. Tũgagũteithia rangi iria igũkorwo ikĩ match. Na mũndũ oka kũrora ũguo akona hĩni ĩyo ĩ sawa. Ndiũĩ kana hihi inyuĩ mwĩ ta Tamasha nĩ mũkoragwo mwĩna mũtaratara wa gũthomithia arĩa marakorwo makĩhaka rangi nĩgetha ona mahota gũkorwo makĩhaka marangi manyu makahaka marangi kũringana na ũrĩa mekuma na moime na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũthomithagia andũ mũno na ũgĩũka kũgũra rangi gwitũ no nginya tũgũkorwo tũgĩkũa mataro marĩa ũrĩa ũbatĩrĩte gũkorwo ũgĩaka rangi. Ĩni, nĩ tũthomithagia andũ mũno mũno. Ngĩrora ciũria cia mwĩrori hena mũndũ ũtagwo Mũngai kuma mwena wa Nyahururu aroria atĩrĩrĩ, hihi rangi ũbatiĩ kũhakwo nakĩ tondũ hena mũndũ ũrahaka rangi gwakwa na gĩkuo? Nĩ kũrĩ tools cia kũhaka marangi? Ĩni, he tools cia gwaka marangi, tondũ no kinya ũkorwo na brush, wakorwo nĩ kũrĩa igũrũ no kinya ũkorwo na roller, no kinya ũkorwo na indo iria ibatirĩte gũkorwo. Ĩni, kwĩ tools cia rangi, ĩĩ. Na nĩ njũĩ mwĩ nacio, nĩ mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũkĩenderia andũ. Ĩni. Neke tũkinyũkie ikinya rĩngĩ, tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, o rĩ nĩ tũĩ nĩ ũkoretwo kwĩna marangi fake rĩngĩ makoragwo makiuma ho, na rĩngĩ mũndũ no akorwo akĩhaka nyũmba yake rangi fake, na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene rangi ũcio ũkorwo ũgĩthũka. Mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya rangi nĩ fake na kũhũthĩra mũtaratara Ta reka ũrĩkũ? Kwĩre mũno mũno, rangi nyingĩ mũno nĩ fake, na nĩ andũ mũno mũno nĩ kwenda ũkĩenda kũmenya ũhoro wa rangi fake. Ona rangi fake ũkĩhingũra ũguo mũkebe, nĩ ũkuona rangi ũcio ũtira sign, nĩ rangi ũrarora ũguo. Na rĩrĩa warĩkia gwaka thĩinĩ, ona wakorwo nĩ tũreta undercoat, ũkĩaka thĩinĩ, ũgĩũka kũhutia ũguo, wonaga mũkono ũrana white, kana ũkona rĩngĩ nĩ ũrabambũka, nĩ ũtiranyitĩrĩra harĩa ũrakorwo ũgĩaka. Thĩinĩ wa ndukũ ĩmwe igĩrĩ, ũgoka wakorwo nĩ rangi ũrĩa wa nja ũraka, ũgakora nĩ wachinjia kara. Wakorwo gwakĩte brown, ũroka ũgakora nĩ pink, tondũ wa chemical iria mahũthĩri. Rĩu rangi fake no kinya ũkorwo ũgĩaka thĩinĩ wa nyũmba, wahutia ũguo ũkoraga nĩ choka, ũrakora mũkono wĩna. Nĩkĩo njũrie kĩrĩa kĩu kĩngĩ, nĩ tondũ ona wa mwĩrori ũrakorwo akĩnjĩrorera, tũrie atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũtaaramu wa wĩgiĩ marangi rĩ, nĩ mistake irĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩona tũkĩingĩrania namo, ũngĩbatara gũtũtara twĩ ta andũ arĩa marenda gũkorwo magĩaka nyũmba, na hihi tũkĩhaka nyũmba citũ? Reka ngwĩre, mathĩna nĩ maingĩ mũno mũno, gũkorwo ũtĩramenya nĩ rangi ũrĩkũ ũkorwe ũrenda gwaka. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe changamoto nditũ mũno, tondũ no kinya ũkorwo nĩ ũbangĩte kare ĩyo nĩ mbatĩrĩte gwaka, na rĩngĩ no wake kare ĩyo tondũ no rangi wĩna mbeca. Wona kare ĩyo ĩtĩraingĩra wega, ũkĩenda gũcenjia, ũkarora mũhuko rĩ, ũkona aca, reka ikare ũrĩkũ, nĩ ngũka gũcenjia. Lakini no kinya ũkorwo ũbangĩte, tondũ rangi warĩkia gwaka nĩ waka, ũtĩgũcoka thutha rĩngĩ, no ũcokere nduka-inĩ kũgũra rangi ũngĩ kana ĩrĩa ũrenda gũcenjia. Rĩu no kinya ũkorwo na mũtaaramu mwega mũno ũrĩa ũragũtara ũhoro wa rangi ĩrĩa ũrenda gwaka, kenda ũtigake rĩngĩ ũgĩcokagĩra. Nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, na mũno makĩria nĩ ngwenda tũkĩrĩkĩria ũkorwo ũgĩ-comment ũhoro wĩgiĩ ũhaki na ũthakaria wa nyũmba tũkĩrĩkĩrĩria, na ningĩ no wega ona kwĩra mwĩroreri angĩgũbatara angĩkuona kũ. Ĩĩ, nĩ wega mũno mũno. Reka njuge na njĩre andũ arĩa mena maraka nyũmba, nĩ mũkorwo mũkĩrora rangi ũrĩa ũrenda gwaka, ũgoka gwa kambuni citũ Tamasha, twĩna colour chart na twĩna ataaramu, no tũgũteithie gũtara, gũgũteithia gũtara rangi ũrĩa ũrenda gwaka, kenda nyũmba yaku ĩkorwo nĩ ĩragucĩrĩria mũndũ. Wakorwo nĩ nyũmba ya kũrenti, wakorwo nĩ nyũmba yaku ya gũkoma, waingĩra nyũmba ĩyo nawe ũgakena. Wakorwo nĩ ya kũrenti, ũkona andũ marathama nyũmba ĩrĩa ya jirani kenda moke nyũmba yaku. Rĩu no kinya ũkorwo ũgĩtara rangi mwega, na ũtĩgothĩre mbeca nyingĩ mũno mũno gwaka nyũmba yaku, ũcoke rĩu woka thĩinĩ wa gwaka rangi rĩ, wake rangi ũrĩa ũtĩbatirĩte. Ũka Tamasha, nĩ tũgũgũteithia gwaka rangi mwega. Na no njĩre mũndũ wothe ũrenda gũtuona, twĩ ya Kangundo Road, Choka stage ya Rigam. Ũkĩingĩra ngari iria irathiĩ Ruai, mere makũige Harigam, nĩ ũgũtuona twĩ hau, kana ũkaingĩra akaunti itũ ya Facebook nĩ Tamasha Paint Kenya. Page itũ nĩ Tamasha Paint Kenya. Rĩu hau no ũgũtuona na nĩ tũkwaranĩria na tũgũteithia. Nĩ wega mũno, tũgacokia ngatho nĩ tondũ ona wakuona ndagĩka ciaku cia gũtwarĩria. Thank you mũno. Asante sana, mwĩrori wakwa. O tũrĩa ndangwĩrire nĩ atĩ mwendi ũthaka ndacayaga, na kĩndũ gĩothe kĩega no nginya gĩthondekwo nĩ gĩtuĩke gĩa gũthakara wega. O tũguo tũkwĩra nĩ Tamasha Paint meha nĩgetha mathiĩ na mbere kũmagũteithĩrĩria. No hatarĩ nganja ndĩna ma no wagĩa kaũgĩ kamwe kana twĩrĩ kangĩgũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthakaria nyũmba yaku na ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩkinyũkia. Rĩu ngwenda tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ, tũkorwo tũgĩtũngana Njũgũna wa Ng'ang'a nĩgetha athiĩ na mbere gũkorwo gũtũtarĩria mawatho marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra, ona tũmenye mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũtherema. Ke tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria.